Andũ ethĩ arĩa maretha wĩra kũhetũkĩra mũbango wa thirikari wa kũramata marĩa matũrigicĩirie na ũrĩa ũrananio ta Climate Works kaũntĩ-inĩ 46 gũkũ bũrũri-inĩ rĩu mena thikũ 10 cia kwĩyandĩkithia rũrenda-inĩ rwa thirikari rwa wĩra ũyũ. Hĩndĩ ya kũrugũria mũbango ũyũ na ũrĩa ũkũguna Akenya 113 kuma kaũntĩ ciothe tiga tu kaũntĩ ya Nairobi, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mĩgũnda na waki wa manyũmba Charles Hinga augĩte thirikari nĩ igĩte keheri bilioni 5 nĩguo gũkinyanĩria wĩra ũyũ. The majority of the activities are going to coalesce around roads and roads related activities, so we expect that we are going to have activities such as expansion of drainages along the roads. We are going to have even roads which are being done either from cobblestone, from cabro. Thutha wa kwĩyandĩkithia rũrenda-inĩ rũrũ, andũ ethĩ arĩa makũhetũka ngerwa-inĩ ĩno makwamũrwo nĩ macibũ na nini ao, o bamĩrĩ ĩkĩheo tubathi o ĩmwe tu nĩguo kũnina ungumania ũrĩa ũgũmagĩra macibũ hĩndĩ ya mĩbango ta ĩno. You work for 10 days, you take a break for 10 days. It's an opportunity to acquire some skill, which then would allow you to do the next available job opportunity that we continue to push as an administration. Igũrũ waguo thirikari nene nĩ ĩkanĩte atĩ nĩ ĩraingĩrĩra ũruti wa wĩra wa thirikari cia kaũntĩ. Kwa mũhiano, arĩ gwaka thoko kũhetũkĩra igoti rĩrĩa Akenya mararengwo rĩa gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ handũ ha gwaka nyũmba ici. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.